Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na niĩ na ndona njamba ĩtagwo Don't Stop Njogu nĩ ndakuona mũno mĩtambo-inĩ na ngũkwĩra Don't Stop kwĩrorera iNooro TV gũthiĩ na mbere na kwĩrorera o ũndũ ũmwe na ũgeithia andũ othe a gĩkundi kĩrĩa mwĩtaga 10+. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkoragwo mũnyitanĩrĩire na ithuĩ na mũgĩthiĩ kwa Regina Mũthoga ndaraigua wega na nĩ wega tũmwĩre pole nĩ mũini ũtwendete mũno pole ni sana mwagikinya kuo mũtũme ndũmĩrĩri citũ na thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Don't Stop nĩ ũndũ wa gũgikorwo ukiginyeria ndumiriri ati uri mitambo-ini ndakwira turarĩria ũhoro wa mĩako. Mwako nĩ kĩndũ kĩgiaga andũ aingĩ na mwako he maũndũ wendaga. Mwako ti kĩndũ gĩa gũtengerera tondũ nĩ kĩndũ nĩho ũraka harĩa ũrĩikaraga kana nĩho ũrakĩra andũ marĩikaraga na nĩ koretwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ andũ gwakĩrwo mĩako ukerwa nganga guku nikuo kwega nikuo kuratigia macio mothe nimo tukwariria muthenya wa muthenya ndi no ta ukua maundu macio nĩ kenjaritie mutaramu witu muthenya wa muthenya tagwo Johnson Mukuha ni mucari wa nyumba kana architect no reketo bitumenya makiria kwana temba na Mukuha gutire uru uhoro waku ndi na uru ritore Mukuha kariria mwena uriku witu ni Kangema itura ritagwo Kanorero Kanorero ri ithuti hari ogithii irima one ni hau ndaharirikana wakinya irima ri no uthii mwena orio wa mutho uthii Kangema town kana wikuruko mwena orio uthii uthaya ni ndahona karibu sana thank you muno wewe architect ndi mucori wa manyumba architect gacoka agithii na mbere hanini kathomera masters ya project management project finance tatwire mundu mucori wa nyumba architect agire kwathomete gikinya gikiro giake nigethetwo architect kwe aria metagwo technician architects technician architects makorwo mathomete diploma nacio muno makoragwo magitwo draftsmen no architect ukinyaniire koragwo ena degree ya university agacoka akaheo kahinda arute wira na mundu umenyerete wira uyu kahinda ni internship kana internship kahinda ka miaka ta iri agacoka association body ire itagwo AK ageka kigeranio ringi gitagwo AK ni Architectural Association of Kenya akihituka hauri akineo practicing certificate kana marwa magugitwo architect ati wina rutha rwa gwaka na kuheana kindu gitagwo payment certificate itondu ni urarora mwaka uyu na hagikinya handu harendo kurihwo kana uri uraka ni arenda kurihwo ni wagirwo kuneana certificate ya kuga ni warora wira ucio ni mwega ni wagiriire na wagiriire mbeca ici tareke ni undu wa hi mundu ugikorwo maundu ma ndaramamenya wega kwi mundu tagwo QS kwi mundu witagwo CS SS structural engineer na civil engineer structural civil engineers mechanical engineers na rigo coka gukora architect genda gwaka nyumba ri ni andu ariko nyamba wikara thi nao thank you andu ni makorwo makigieka muno tondu matire mandu mamenya ati andu ayo othe mareto structural engineer architect mechanical marutaga wira uriku na nikio kuona na mundu ta ni manjitaga engineer na de architect tondu moyo mundu wothe uraka ni engineer ona mundu ona mufundi ni engineer etagwo engineer ugienda gucora ugienda gwaka mucie waku kana nyumba yaku kana kire urenda mundu wa mbere muno kurora akoragwo ya architect riu niwe nyagiri kwamba gukora wi wa mbere ugakora wa mbere ni gukweretha thutha-ini uria maundu macenjetie tondu mundu ucio no guthii umwire kiroto giaku kiria wina kio kioneki kiria wina kio umwire ni ndirenda gwaka mucie wa guikara handu hana ucio niwe ukoragwo wi wa mbere muno niguo agucorere nyumba iria yagiriire na uria urenda no kumania na hau mucoro ucio naguo ri ndungihota guthii kuruta wira wi wika utari na mundu witagwo structural engineer structural engineer ri ni wakamira ujirete horo wa structural engineer Kenya bedirikania mwirorire ati no waranirie na ithuĩ kugera namba itu SMS thini wa studio ni 2288 kana no thi Facebook page yakwa Njoroge Wagiriirwo nigetha utwaririe na ututumire ndumiriri yothe igi uhoro wa miako no muthe ndakurehera mundu uria ukoragwo eriko na no igwa wira wake ni gucora ni wakorwa njira gututariria mundu ucio ni structure watireri uhoro wa architect wacorerwo ni architect ri micoro ya architect ri no nginya erorwo ni structure engineer arutaga wira uriku arutaga wira wa gucorera cuma no iguaga rimwe kwina cuma ciretwo wa 10 wa 80 kwina ringi indo ta icio no ucoraga akamenya ati nyumba ino ina ngorofa 10 koguo gwikira cuma nditaditu kana ina ngorofa imwe ndikurituhia muno cuma
ucio ni structural engineer koguo nyambiririe architect anjorera nyumba kanya andehera ka mold karia kanyumba muturehagira kaka riu niguo gakorwo hana yarika hairu ndathie ndacaria structural engineer structural engineer riu akwerethera uria ugwikira cuma ciaku na ni mundu wi bata muno tondu rimwe wonaga andu magaguthie magikira cuma nditu akarituhia wira mwako kagia na goro muno no wathi kuriwe ni agutara na njira ria yagirire ne kaga uguo na gutara mathabu morito wa nyumba ihiga rimwe ugiaka rikora uri na kilo 20 na wigirira ringi no warehe marori 10 koguo rito ri ukoragwo hundu koragwo rito wi munini riu we oyaga mathabu mothe akana analyze urito agokana namba cia cuma irio gwikira riu ucio ni structural engineer agathondeka drawing yake itagwo civil structural drawing riu kuma hau na riu ikoragwo irugamitie mapila gakonia koro mune cigana bimu indo ta icio gacoka gakwira kagoto gaku gutukania atia tondu kagoto gothe gatitukanagia undu umwe kagoto ka kuringana kana gathi kana ka iguru kana ka miena kana ni gaki kana ka bimu kana ka koromu kagoto ke ratio ciacio tofauti ne kaga akuheaga ratio abite kuroro ritu wa nyumba iyo ndakuheaga ratio o kawaida no rito no ringana ka nyumba ni rabata muno iguru kana ni rathie thi ni ukuona nyumba cia gorofa 10 gorofa 20 gorofa 30 gorofa igana ukiona kule Dubai ciothe ikoragwo ithimitwo na maka-analyze uritu wa nyumba iyo niguo gakunengera drawings icio ni structural engineer ni kuria gitwitaga mechanical electrical nyumba yaku ni kwendecwo thitima tondu wonaga rimwe wathie wagira fundi ona kuu wekira wakora nyumba iyo ni hire ni thitima ni kuonania hihi waya iria irekerirwo citirare recommend no gane ka waya kahuthu kana ni waya itakinyite gikiro kirekirwo ucio ni electrical engineer mechanical engineer wina mai nyumba iyo gwaku wina cioro ni uthia thiku icio kona kioro kia huru handu hagitware mai gacokia kioro giothe na iguru ni kwaga kuthikiriria mutaaramu uyu tondu hatire nyumba ihana ile plumber agire gukorwo mechanical engineer agire plumber ni contractor agire gukorwo ataritwo ni mechanical riu plumber yokakuruta wira wake ri araruta na drawing mucoro ucoretwo no ni mundu ungi uria gwitwo mechanical engineer koguo ri plumbing nduri ndungithoma utuike engineer no kiunjiririo hare hanini trade test hare tukianjagia na certificate uthii wa braille uthii diploma ugetwo engineer wakigia degree yako ucio ni mechanical tukwanjitie na architect tuka structural tuka mechanical electrical ni ukoragwo na andu angi kuringana na uria nyumba yaku ihana ni ukoragwo na andu tugwita interior designers tari ugoro ni studio teno na ni urende thakare na igie na marangi hihi mainoro he andu twitaga interior designers magoka ma guthondekera interior cio uria urenda depending on uria nyumba yaku urende hane na uria wifangite na budget yaku so andu aya othe ri makorwo mari aingi na niho ngwenda gukurehe haria tukoragwo ithui to project managers project manager taru twina kiama kiretwo Association of Construction Managers of Kenya ACMK ni patron wa kiama kiu na twakiambiriirie tondu ni tuonire andu ni maragiika na ongerera university citu riu ngicoka na thutha ni ukuona ni mambiriirie course iyo ya construction management tondu ni kanya kagite wathie kwi architect wathie kuri aya othe hihi ukauma kuri ugathie kuri uria na maje kuruta wira ukona ni maje kugucania no riu ni hokire maundu ni mathia magicenjagia tukigia na construction manager mundu uguthie kuri we itondu no korwo we wina wira waku wina mihango yaku ingi handu hahuragirwo thimu ukerwanga contractor danoka ngania danoka ri manager gakorwo niwe urakororera uhoro uyu wothe akanyitithania engineer architect akanyitithania contractor mechanical engineer na mafundi mothe akororera wira ucio na gakuhakikishira atiriri ati wira wambiriria ri hihi ni mbeca gukombete bengire uguthira budget ni ri urari nayo uguthira ihinda riria riagirire na quality ndigukorwo injuru mundu ataraga mbeca cigana cia mundu ataraga mbeca cia mwako atia ugithima kihina kia mwako turu gikorenda gwaka nyumba ri mundu niki kiamba gwiciria niki kiamba kurorwo thogora-ini ni twatiga mundu witagwo QS QS wambiriria he architect ri riuka he engineer ujo kwi mechanical engineer na designer sari agi micoro ino yao ni twara guhe mundu witagwo QS quantity surveyor QS wira wake ni gutara akamenya atiriri mwako uyu turawo estimate ukorwo kihuthira mbeca cigana na niho tukorwo tugicira atiriri
twi managers construction managers icio ekira ndegirwo gukiria 5% ithano kwa igana na iguru kana ithano kwa igana na thi kwa ikoro turaigite ni 500 itigake 550 kana 450 itigakire hau tondu ni athiete thukuru agathoma ucio niguo wira wake drawings ciothe nacio na riu we project manager wira waku ni ku make sure ati maundu maria mothe agirirwo gwika ni eka tondu ringi mwene ndakoragwo wathie we werwo ucorerwo ugagicorerwo uria werwo ugakiriha werwo uthie ku engineer no wathie gwaka ugakora mwako ningi ni ukirire thogora uria weciragia na ni hihi ni mbeca gukombete na ni wagirwo gucicokia ugakora riu andu aya ni manjiririe kugurana tinie ni engineer tinie ni QS tinie riu nikio project manager ena bata muno arugama hau utanaruta wira akuhakikishire atiriri tukiambia mwako uyu ndugukiria mbeca icio no ngikiria we construction manager you are liable no ngimuriha okay riu ritanjira atiriri kuringana na githomo gike wajira ndono thomeire Joburg South Africa kwekire masters yaku ya project management uhoro wa miako na uhoro wa project iria cirako ku Kenya ri growth industry no rone gikura na njira ihana atia ni rathiete wega steadily very well kuma hindi ria kifakia aingirire ria mbere that is 2003 interest rate ni ciathiete 8% na andu ni magithiete muno magakomba fegi na mwako ukambiriria wega ni wathire wega nginya hindi yo political instability yokire hindi yo matwikire na matigana na Raila hanini 27 ikuruka hanini thirikari no ya Jubilee yaingira iranyita thinga ringi wega iroka wega ningi handshake yoka ndiure harathire riu ni ikurukite thi hanini handshake yoka ni miako iragwa thi ni industry ni kweragwa ndiure gutariria niki no gutire na miako mingi irathi na mbere ona tiga miako muno ona mafegi matiraheana mbeca muno kuri andu aria mongeja kugura nyumba riu hena gathina kau market ni rokite wega no riu ni ikurukite ga stagnate handu hamwe na anyway ni economy yothe hana uguo ni uraigua andu magiteta kimakiuga ni maratahwo na umenye miako ni ikoragwo indicator nikio kionereria kia mbere kia economy rathie wega tondu miako wakaga urikitie maundu maya mangi urite ukehumba mundu ambaga kuria kahuna agathoma agathie thibitari yokire atigia nikio akaga nakio riu ungiona miako yambia kurugama ukamenya hena kaundu economy ekatia yarehe thina itondu ndugugiaka utarite na tareke juri atiriri uhoro cio wakwa ga mbeca cia miako nditarugira gucikaira contractor nguruta kumbia tarigenda guka nituge ni waheo project taru wina project murakai ya company anyita watia itago market management haya market management for example igikorwo ni yaheo kiwira yero ni turenda gwakirwo nyumba ya gorofa 20 kana 40 haha upper hill ni ndenda kawira ka contractor de nguruta ku mbeca tondu contractor arendo mbeca cigana na nguruta ku na nyonaga kandu ingedera mararuta wira ucio ni uhindi riu hena thina tukoragwo naguo munene na nitukwenda tuurore makiria ni mawatho maria twina mo magwaka iria twitaga contracts contracts citu ititeithagia mundu witu hau agweta ahindi muno tondu ikoragwo ikiuga atiriri ndakuhe wira ri ongoro no wa milioni 100 ri kwa ngerekano ri ukorwo wina milioni 10 10% wina 10 kuigana okay niguo unegere kindu twitaga performance bond ya 10% yo na ni do performance bond ri ni kuga atiriri wira ucio ni ukuhota kuruta no ngiaga kuruta ingithie fegine yaku no ne mbeca icio cicio milioni 10 ni tondu wa ndera mahinda no wate mahinda na ndurari na capacity no tuigora hau 10 riu andu aitu makagieka muno riu uka kuruta wira ningi ukaruta wira na mbia ciaku no igwe 10 no ega kogo dedo 10 million okwedo 10 na another like 20 niguo wambiririe wira kogo kindu ta 30 niguo wambiririe wira riu ukona andu aitu muno ni marituhagirwo ni uguo andu aitu especially no riu hindi ni undu wa ukorwo magiteithania na credit muhindi ni gukombera uri ungi thimiti raithi muno no ungithi kwi muhindi ndugikate no ngiaga kuhe cuma mungiaga kuhe cuma ni makombanagira tondu riu wakiruta mbeca ici ri woka kurihwo ri riu na hau ni wakoragwo hena ruo ruingi he contractor aitu ri ni ati ni urengagwo 10% ingi yake ningi ati tuigi uguo wira wathi uthuke ri niho tukaruta
Rigitaru project ira ndirakuhete wake we contractor ingĩ ngorehe na kamwatuka nĩ ũrengagwo 10 kwa 100 ugacoka riu ongoro nĩ wĩra wa thirikari nĩ ũkũrengwo 16% VAT koguo already ũrengetwo 10 iria wambire kũiga percent ucoka warengwo 10 warĩkia wĩra wacoka warengwo nĩ thirikari already 36% nĩ ona tũtirĩ tũrarĩkia nĩ ũrarengwo nĩ thirikari kĩndũ gĩtagwo withholding kĩrĩa tax nĩkĩ 5% another 5% icio nĩ 41% rĩu ona mbeca iria ũraneo wĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoti mũnene nĩ harehaga thĩna tondũ rĩu iria waneo ũcokagia wĩra-inĩ iria waneo profit margin yaku yagĩrĩirwo gũkorwo iki tondũ ĩkorwo already 41 nĩ thiu wagĩrĩirwo kũhe profit margin yake waheo project tondũ rĩu wĩra ũingĩ ũthiaga tender nĩ kuga nĩ gũcindana mũracindana we ũkarĩhia na niĩ ngarĩhia rĩu koguo no mũhaka wĩkĩre karĩa kanini mũno nĩguo gĩcinde rĩu andũ aingĩ mekĩraga 20 to 25 koguo rĩ haha harĩ milioni cigana rĩ mwaka ũrĩ na nĩ ngũkũria na nĩkĩo ngũcira no nĩkĩo mĩaka ĩrathiĩ ĩgakorwo ĩgakwa mĩũru tondu wajira nyambe njoe 20% ya profit yakwa njoe 10% ya thirikari 5% ingĩ na 16% icio nĩ almost 66% koguo no njakire mwaka wa 40% nigetha ngakorwo na baita nĩ ngũ compromise quality ya mwako rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ na nĩkĩo ndauga nĩ tũkwenda tũrore mawatho maya ma mĩako tũthaĩrĩre maũndũ maya tũgerie kũrora atĩrĩrĩ tondu mbeca cikĩrĩ ho cikĩigĩtwo cia gwaka rĩ contractor ũyũ no aheo mbeca cigana ũna ahote kuruta wĩra ũcio atarĩ na kĩgio tondu rĩu ũrĩa twĩkaga agĩĩka mũno wĩra ũndũ wĩrĩka warĩka ũkũrĩka wĩ compromised ekĩrĩte maũndũ marĩa mataragĩra ongorwo nĩ cuma akaiya cuma cigana ũna akagwĩkĩra ciothe rĩu koguo hena bata tũcenjie mawatho mau nĩguo mũno tũteithie andũ aitũ mahote ũngĩthiĩ mĩako-inĩ o hĩndĩ rĩu andũ arĩa mararũgamĩrĩra nĩ andũ aitũ maumĩte gũkũ Kiambu Technical kũrĩa kũngĩ Rift Valley Institute mathomete diploma ici cia kũrũgamĩrĩra mĩako no we ndangĩhota kwanjĩrĩria wĩra nĩ ũndũ wa watho ũrĩa twĩ naguo tarĩ mwega no ũmenyire kĩrĩa gĩkĩ no kĩrĩũka kĩa andũ makĩenda mĩeke ya mawĩra mĩeke ya mawĩra gũkũ sector-inĩ ya mĩako rĩ kwĩ mĩeke na mĩaramano tarĩu wĩna mawĩra ũngĩhe mũndũ ona ngona ũmwe kana erĩ tehera mũndũ ũmwe tondũ aya tarĩu ũngĩara njĩra atĩ reke ngwĩre ũrĩa marauga ndĩ rwa-inĩ ndakena nĩ kuona mũndũ wa gwitũ gĩcagi mũgeithie mũno njĩtagwo hayo ngĩkanjĩra atĩrĩrĩ my father nĩ bundi wa mbaũ na mahiga for so many years narutaga kĩbarua kidogo no mũteithie njĩtagwo Msoo wa Nanyuki nĩtũteithagia andũ aingĩ na mawĩra maya tũgĩkorwo namo tũkama recommend tũkamatwara kwĩ contractors arĩa twĩ nao na wabici gwitũ nĩ Westlands mũndũ agĩkorwo na ũndũ ta ũcio no Westlands harĩa mũciĩ wĩtagwo Oval kĩnyũmba kĩrĩa kĩa Oval ndakĩona kũu ngoroba ya kana nĩ ũgũtũkora mangĩũka kũu mũndũ arehe hihi maratathi make na experience yake rĩu fundi shwari na tikũmũtetera rĩ ekũre ithe to mũnengerire kabirũ na ngurumara na kĩrĩa woni ũrĩa angĩaka nĩ tũmekaga atĩrĩrĩ nĩ tũmaheaga test ũkamwĩra wĩ mũndũ ũmenyerete wĩra ũyũ nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa amba aiga indo ciake thĩ ongorwo nĩ kabirũ gake wamwĩra wake woro ĩno kabirũ gake ngurumara level nĩ ũkuona ũrĩa aciga ũngĩona nĩ akĩra level acoke anjĩrie gwetha kabirũ kũrĩa karĩ ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ kũgeria arageria o gwĩbanga tu koguo tũtioyaga interview nene nĩ ndagĩka nini nĩ ũkũmenya mũndũ wĩtheranĩte tarĩu mwĩna project mwĩnayo hihi mũngĩkorwo twĩna projects cigana ũna ici twĩna nyũmba kũrĩa Juja ciĩtagwo Current Gardens twĩna nyũmba cia kwendio nĩ nyũmba 38 na nĩ weka wega mũno nĩ kũgweta ũhoro ũcio wa nyũmba kwanja ona kĩrĩ kĩo ngamba gũkũria andũ maraka nyũmba na ndikũgweta andũ ũkaigua mũndũ nĩ akĩrwo wega nĩ gwakĩrwo kana nĩ mũke niĩ ndĩcorithirie nyũmba na inyuĩ kana ndĩcorithirie njuge ndĩrenda gwakĩrwo na nĩ kũngũsĩva mbeca ciakwa athiaga na maũndũ merĩ ũngĩrorerwo mwako wega ũthiĩ kũrĩ andũ wega no ũhote kwĩyakĩra wega no ũngĩkorwo ũtarĩ na mahinda mau ma gũkorwo atĩ nĩ ũretio thimiti nĩ ũretio kĩna wega nĩ kũgũra ũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũrĩha hihi goro hanini no nĩ ũkwehereria kĩgio gĩa gũtũra nĩ wĩtirwo ũmũthĩ nĩ ũhũrĩirwo thimũ atĩ bundi ũyũ ndanoka anga mbaũ nĩ ituĩkire ũmwe agwa rĩu koguo angĩkorwo ndũrĩ na mahinda mau no ĩkorwo wĩna mahinda mau atĩ nĩ ũkũhota kwĩrorera wĩra waku
ukwenda uthie kuri andu aria magirire na ni megũgũteithia na ni ũgwaka mũciĩ waku. Kiuria kingi niki gitumaga gukorwo na andu aingi muno maroka kurora mwaka waku kwi NCA kwi NCC approval NEMA ki andu acio othe kama tangĩhota gũthondeka kindu kimwe makorwo nio kindu kimwe gĩa thirikari tondu gwana rũhonge rũu rũka rũgagũcorera white angĩ magacorera blue angĩ magacorera red. ACMK kiama kiu gitu tunyitanite na AAK na engineers na QS turaikara thi tukanyitana turenda kurehe kindu gitagwo built environment bill a joint bill environment bill ate maundu mothe mekikage handu hamwe tukarora andu aya consultants othe makorwo me kindu kimwe. Haya watho naguo ni ugiite andu muno tondu wambe hitukie gwa kanju oma gwa kanju uthie kwa NCA oma kwa NCA uthie kwa NEMA maundu maya mothe mena bata thina uria wiho ni ati matire handu hamwe ongoro ni kanju hi ongoro ni guku Nairobi uguthie City Hall ku ni ugwikira environment uguthie ona kuria South B riu ni turahoyana ni twaritie uhoro na kiama-ini ati maundu maya makorwo me handu hamwe na inspectors aya magiuka mokage me handu hamwe ti umuthi wa environment yagoka rucio wa kanju wagoka rucio rungi wa no ndire makageria matiuka okienja muthingi mokaga ririo kinyire floor ya mbere kana ya gatatu tene kwari kwega ongirora watho witu yabututaga bylaws cia 1969 cia sainetwo ni minister wetagwo George Sagini 1969 ni ciari na mutaratara mwega ati wenja mitaro ugacoka kuria gwa kanju ukamamenyithia ati ni wenja mitaro moke marore waka wakinya sirabu ugathie ukameta no riu ucio no waremire ngwiciria hihi ni uria miako ikiri mingi na yo kanju ikaga capacity ya andu acio ingi agutinda agitwo otherwise magirwo gukaga hindi yo oikinya go ikinya mugithie mugathie nao hamwe riu niki wonaga rimwe ni ukinyire sirabu okoragio iguku thi wakire atia thank you muno tutigeta guthina na mbere ndu wa mathaa no ndona andu aingi muno makiuria mieke ya mawira na kinaki na kama une njui ni uhoro wa miaka naguo ni awithiritio na kiuria hiki mungiuria ni ona tikemwe Njoroge no njũria gutuke uria tondu ndona tugathie na ndereti ino thengio bona mukuga no ndo wago kana gutuhe mahinda maku no kigeithike kwi mabundi mokaga thaa 9 thaa 10 umukiumira mwako-ini na handu ngiakire o hatingithire o ungira mwana mwako ate iguru rigi andu acio moka kuruta mundu mahitia magikwiraga kindu kiu ni giakwa uru ni wenderio goro na maundu ta macio acio ni andu a guthukiriria mabundi mathake na makoro meko maingi muno makoro ni mutiganie na mwene wega rucini ukamuroka amukiroka ni arakarire itoru ni arakunyirwo kiugo rerwa murahuthirire cigana wega ni kuhuthira consultants na kumathikiriria thikiriria project manager waku thikiriria consultants aku na njira njega acio nio megugutara ndungikihea gutaro no mundu oko ugu na mundu wothe nyumba ya kuona teno guku turiri kwanjiria gwakona ihiga rimwe etiguo ria kere rigikiro ria gatatu githiguo nginya gikirika gikinya gwikinyite ungitara mundu atia mundu tari na mbeca icio cia milioni 5 milioni 10 milioni kibao cia kugura nyumba no ena meririria magukagia na nyumba akire muhukoi kana mbe acokaniriri mbeca ici ciothe akurehere umwakire gucokanania mbeca rimwe ni ukorwo kwi hinya na rimwe andu ingi aria twanacorera ti mundu ukoragwo wina mbeca ciothe muhuko ni mundu ukoragwo tanyite na akehoka mwathani na aria ingi manambia matirugamaga ciria mwathani akoragwo akwirite ambiriria excuse me ambiriria ni ngwerera hau hangi mwako thina wa gwaka utebangite wega ni stages iria ugikinya mbeca ciake riria ugacoka ringi ukorwo ukiruta wira ungi muritu gukira uria warutite riu ni tutaraga andu ati wenja mitaro ndungimitiga hana uguo ethetha tubeca nari kuroge sirabu hau no mitigire ikare wethe tubeca tungi wabambatia mahigari utohete ring beam kana beam ino haha ri wi umiririo kinyi hau wiki atia riu mathabu no tugutarire tukwire atiriri kuma kwenja mitaro nginya sirabu ri ukwenda mbeca cigana niguo ndugatige mitaro itari mikiondu iwacoke tiri ugoka ningi gwika atia twakinya ne kurufu ri ningi ndwaitige mbao ningi twakinya roofing ri tukorwo tugubangiire atiriri
atiriri bao na mabati no nginya citwarane tondu ndungikira bao uthii ukariganwo ni mabati ikara mieri 6 kore bao ni ciandire no hekirie ndorio kia mwisho do you have a website kuria mundu angithie on various designs iria mundu angihota gucaria mundu angithiko www.markem-management Markem ni MARKEM LTD Markem okay Markem Management thank you muno ni akinyita dot Markem Management .co.ke thank you muno na gucia ntugo gwita ringi uhoro ndona ihoro muritu muno na ni ihoro muraihu ti uhoro ngithira na session imwe ni munene muno ni tugukari ndu wa mawatho ma miako uhoro wa guthima thimiti uhoro wa guthi gutwara tuhiga turia ndoni tutwaragwo na gukuguo keep test kahiga karia gathiaga kageria kuhinywo turi kamandu macio tukumaririria na nginya uhoro wa due diligence uhoro wa gutwiria nyumba ino ndero ni mbeca ciganona no menye kana ndirahenio kana ndirahenio na ingithi guthuthuria nyumba iyo yakwa yagirio gwakwo na njira ihana atia kana nirakirwo wega ngimenya atia thank you muno mundu gutwo Johnson Mukuha nĩngwenda muno ni andu akuria kwanyu kangema na kangema turacakaya muthuri murata witu retwo Mwangi wa Minai urakwire ndege-ini iria ira Ethiopia nikogo mutuhoere poleni sana na kumbe kuma gwitaga British majitaga British kana general ndakora ndawe thank you muno ucio timu nake tagwo Johnson Mukuha ni mutaramu wa maundu megie miako na ni architect koguo ni cenedera macoraga nyumba na tuguthigeria guthi na mbere na ndereti ici ciritumaga ukaigua wathoma maundu maingĩ ko wena kaundu hi wendaga tuguthomithie no twandikire ndumiriri nguhi twire ni githika mutangiriria kaundu kana na tukageria gucaria ataramu maguteithie nigetha ona yo gitaukirwo to twi haha ni undu waku njitagwo Njoroge wa Githinji njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ndathie kuigirira